wega Captain Komomore wega karibu sana dadi. Nĩ wega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Kĩamathai. Niĩ ũguo mwaigua njĩtagwo Kũng'oa Mũigai. Nĩ mũmbũi wa mbere ya Magana wa rika rĩa Mwaki. Na niĩ njũkĩte gũkũ kumagaria mũndũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Ndiki Rũgũrũ. Andũ a gũkũ nĩ moĩ tata wa Irimũ wa Wili gwake nĩ haha na ndũgũthiĩ kilomita ĩmwe kũrigania na kwa Ndiki kũu nĩ gwa tata. Koguo ndakĩambĩrĩirie gũka gwa tata tene tũtahingũrĩte cukuru mĩaka 20 ĩrorete o mĩaka 70 na nĩguo twamenyanire na Ndiki tondũ twagĩthambĩraga rwa mbũra tũrihĩ twagĩcokire tũkĩrua tũgĩtũraga hau na Ndiki tũkĩgĩa ndũgũ. Ndiki bũrũri ũcio wa kũina ti hĩndĩ ambĩrĩria nĩ atũinagĩra mwarikana tene ihĩ ciahaicaga mũtĩ ta ũrĩa gĩgathiĩ harĩa igũrũ gacũmbĩrĩ kĩinage mũtĩ ũgĩthiaga ũguo nĩguo Ndiki atũkenagia. Na Ndiki nĩ twacokire tũgĩgĩtwarana tũkĩgĩa ndũgũ na Ndiki akĩgĩa na bata mũno na ũhoro wa kũina. Na niĩ tene mũno ta mĩaka 60 ũguo mĩhĩtũku ndaingĩra njeci gwĩcira mũcara wakwa wa kerĩ kana wa gatatũ nĩguo ndagũrĩire Ndiki ngita harĩa kũrĩa kwendagio mbaũ gwĩtagwo atĩa Gĩkomba. Yarĩ ngita ya ciringi 60 na mũcara wakwa warĩ 800. Ũguo ndũgakĩone tarĩ kaũndũ kanini. Na tũima hau tũgĩtwarana na Ndiki tũrĩ o ũrata na andũ a gũkũ nĩ moĩ. Na no niĩ ndamuonanirie na aini metagwo a Kamarũ na DK na CDM kĩratũ ũcio uma haha na gĩgĩtuĩka mũndũ wa kũina. Na Ndiki nĩ acokire ngĩmuonania gwitũ mũciĩ na andũ a gwitũ mũciĩ na andũ arĩa makĩrĩ na tũmĩaka haha na inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa matwaranire na mũthuri wĩ haha mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Ngengi wa Mũigai. No niĩ hau ndikũmũgwetera nĩ egũka kwĩgetera na maracoka maratwarana thabaya rĩngĩ na mũthuri ũngĩ wa nyũmba itũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na aramũnyitĩrĩra mũno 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 matukũ-inĩ make ma thutha rĩrĩa arahĩngĩcirwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu we Ndiki tondũ ona hakũrema ũgĩtũraga ũrĩ o mũremi kĩrĩ na ũhoro tondũ niĩ Ndiki rĩrĩa arwarire mũrimũ wa TB rĩa mbere na nyina wa Irũngũ ĩ haha mũthuri ndĩracambia nĩ mũndũ mũrata wakwa nĩ ũyũ ũguo nĩ ndamũtwarire thibitarĩ no agĩtigĩra ndawa nuthu arĩkirie akĩrwara ngĩmũcokia rĩngĩ ningĩ agĩtigĩra nuthu. Nĩkĩo ndoiga arĩ mũremi we Ndiki andũ arĩa mamũĩ na hau nĩho agĩthire ũguo mũgambo wake ũkĩũra na ũgĩkorwo wĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ mũrũri ũcio wake ndũkaiguĩka rĩngĩ. No ningĩ Ngai o ũcio wakĩmũhete mũrũri ũcio no we ũronire nĩ wega amũinũkie athiĩ akahurũke. Koguo mũrata wakwa thiĩ thayũ Mwathani agũtongorie na ige muoyo waku kũndũ kwega kũrĩa gĩtuamba-inĩ kũrĩa kuuraga. Thai athagia Ngai thai. Captain Rohero wega. Thank you. Haya, nagetha twĩte mũini mwaria ũcio ũngĩ Kamau. Yeah. Nĩngwenda tũkorwo tũkĩ observe ndagĩka iria tũkũhũthĩra. Nĩguo. Have a minute. Yeah. Tũnora birambi. Nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa andũ acio angĩ. Thank you mũno. Na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte baba witũ etagwo Ngengi Mũigai na kĩo kĩatũgeithie na heane risala ciake. Mũhũrĩre Rohero wega. Ũrĩa ijamba ya rũrĩrĩ. Rohero wega. Karibu sana baba witũ. Karibu dada. Karibu. Nyina wa Mugo na family
na ndaitura na arata bwana CS ona we nditagwo senior chief andu othe makiri guku ndamugeithia naini ndamugeithia muno na ningi gucokia ngatho ni undu wa guka kumagaria muthuri uyu ni muthuri Ndiki murata wakwa wa miaka mingi no Ndiki twamenyanie riria ndambire guthurwo guku Gatundu na oguo kumwa akiuga mena kibathi mura maitu no manyonirie Ndiki twanyitana na Ndiki tucoke kurekania na Ndiki ni andutire wira munene muno guku Gatundu na rwimbo na biyo ona inyuaini ni muwe kuheana uhoro na rwimbo ni uhoro munene muno to ni rutonyaga na ni muhota kuogitania miario mukaria thimo mugando mukamatema ria mwenda kumatema inge kontu muthikagiriria okoro imwe githae tutie kontu muthikagiriria no turite maundu gaka ni karora riu Ndiki ndikwaria nyingi ciake Ndiki aya ini ni moe mundu witungira rwimbo na akauhe music agacoka akaina na akorwo akihura gita kana instrument ingi mundu ucio ni muini kana ate mundu ucio ni muini kinene na Ndiki ari na kiheo kiu na ria kihuthagira wega to Ndiki ari wa gukenia andu ari ndona haha ainiriria mwamure hari airitu menda guthungutha onoko no mathiko-ini to Ndiki agambia gita no makandu mende kuina ndikwari uria twathiire nake guku akotu ningi amuinira nginya ciake cia campaign no ndikiri na ndicikanaga muno no Ndiki nitukoneirie muno tondu hindi yo twamenyana niguo acokire akinjira mutumia wake na thina wa kugia ciana na ni ari na thina ucio kahinda na agicoka ngikira haha amwe amutware thibitari na riria amutwarire thibitari ndagĩtarĩ akiuga ahuruke na ahuruke hakuhĩ na Nairobi hindi ukuria baraiti akihanaga ũũ yenda mundu akorwo hakuhĩ mundu ta ũcio na mutumia wa Ndiki nyina irungu haha na ikara gwakwa ni aikara gwakwa mieri ta 6 koguo mugo wake nitaciarirwo gwakwa na ũhoro ũcio ni watunyitithanirie muno na Ndiki ni undu ni wanyitithanirie family yakwa na yake na njira njega muno riu urenda Ndiki ndi mukuru ndiwetinda haha wandikwaria ringi ndikwaria ringi andu a Githuya na wa Mwangi tondu miario ndingigithira tugithira kia cia Ndiki tingithira ndakena thank you mundu mugi ndari miherere yake kogi gai na tiu tondu wa miaka mingi ni amenya uria urenda na hurei muthuri hurei baba itu rugire wega thank you so much ni undu wa mathaa na bathaa tuheire ndagika 30 kogi tugwika atiriri twambe twite chairman witu twendete muno wa Tamco Sacco oke nigetha arehe aini aria othe mokite tutikumahe handu no mekugeithania uguo ritwa nigetha twehere hau nake MCA witu no gutunyitira ateti othe aria twina ogeni tumahe ndagika 5 na nigetha tuthie turikitie na gitio kine